Ngai tuhoe twagucokeria ngatho baba. Thengio ni undu wa hinya waku no tugi waku. Ona thengio kinya ni undu wa gutuhe kahinda ga gukorwo nyumba yaku. Twathengerera giti-ini giaku kia uthamaki Mwathani tukienda utwaririe. Kiugo giaku nikio kiaragia miturire-ini itu na riu baba ni twahoya. Kiugo kiria tukuigua kiria we mwene uhaririirie kiarie thiini witu ona giture kiaritie. Ndahoera ari othe marathikiriria na ni ndahoya gwitikirika nio. Ona ningi Mwathani ni ndahoya njarie maundu maku we mwene na ndikarie maundu mangi. Ndakuhoya Mwathani undongorie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno. Maritwa makwa njitagwo Trufena wa Ngari wa Kaba. Na guku ni gwitu ni nyumite Nyeri, nyumite haha Kianda ona nikuo nyumanire to ni ndirokite uguo nigetha ngerere mucii. Ndakiumana na mucii ndagiuka na kuria mwena wa Uthaya handu hetagwo Gacatha utanakinya Uthaya. Ona guku Karatina no gwitu tondu my mom aumite haha Ndima-ini, koguo nyumire mucii na ndacoka o mucii. Ngoragwo ndi mutarani kana counselor thiini wa cukuru wa Nibs Technical College. Andu aria matureheire ciana kuu hihi mana kwira uhoro wa counselors kana uhoro wakwa na aria ningi hihi twaneta nginya aciari tondu rimwe ni tuonaga mathina ma ciana ni mathiaga uguo makahutia aciari tukameta. Ona ningi ni ngoragwo ndi counselor wa Kameme FM. Andu aria mathikagiriria Kameme Wednesday kuma thaa 11 nginya thinacara. Angikorwo no iguaga Gathaia Dennis agithoma ciuria na imwe ni koragwo cie nditu muno. Ucio cokagia ni nie na andu manjui muno ta Aunty Trufena. Andu ni maugaga Trufena ni iritu, no ungikigua ni iritu no ukijite aunty kana unjite tata. Mwathani agocwo. Ritwa aunty ni ria counselor uria uthikagiriria. Na tene andu aria moe Gikuyu airitu ni matwaragwo kwa matatawe magatarwo itiguo. No Ngai ni andathimite tondu ni ngitaraga athuri na atumia na andu anini. Kipindi kiu gia Kameme gikoragwo muno kirongoreirie andu anini aria moekaine ta Gen Z. Makiria macio mothe ni honokete. Jesu ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. O muthenya o kiruko ni ndimwiraga ndongorie na menyerere na ngamenya ona ngikorwo ni njikite psychology ya gutarana ni ndimwiraga ahe utaro wake tondu we niwe mugi ona makiria. Mwathani agocwo. Tugicoka kiugo-ini umuthi ni twathoma thiini wa gucokerithia Maathani kuma chapter 6 kwambiriria 7 nginya 9. Na ni turona ungithoma hau mbere ni ukuona ni Musa werire Israelites kana andu a Israeli mwirute guthomithagia ciana cianyu na mumathomithagie muno uhoro wa mawatho ma Ngai. Na akimera atiriri mutana komari mukaragiria ciana cianyu na mukamahe watho wa Ngai. Na agicoka akiuga ona ningi mugithie na njira mukaragiria ciana cianyu na mukamera mawatho ma Ngai. Riu uhoro cio gaturehe thiini wa topic yo muthi uhoro wa kurera na ni mukunjitikiria tondu no nemo ni kwaria ta mutungatiri nemo ni kuhunjia tondu ni njui gutarana. Mwathani agocwo. Koguo mukinjitikiria ndi mutare niguo. Riu ri hindi ria Musa aragiria aciari ri undu mwe ni uraturuta atiriri ati uhoro wa kurora mwana waku ri ni uigiririku waku we ti wa mwarimu ti wa muiritu wa wira no ni waku we. Na nikio Ngai ainisistaga every time kila pahali tondu ona ni acokete akauga atiriri ona nginya mirango-ini yanyu mwandike mawatho makwa. Koguo ni kwirwo turerwo atiriri o hingo ciothe tuikarage na ciana citu na tuikare tugiciaragiria. No riu ni undu wa uria maica mahana aciari aingi ni matigeire ureri andu angi. Ukona ringi ni uratigira muiritu wa wira muno kana ugagitigira mwarimu ona ugagitigira mwarimu wa Sunday school. Ndwakeigua kuria aciari mathiaga magathie nginya ciana ciao cicaragio tondu ni mathire guku Karatina o guku turi ni ndaigua rianirira riu koguo ri ukona ciana ni iratigirwo andu angi cimarere no tiwe uhana ta muciari. Kuri ureri muru utari mwega na ningi ri
tiga kurera mwana uria ithuĩ twarĩ tondu hindi yo ithuĩ twarereirwo icagi-inĩ na kwari miaka mingi muno mithiru. Rera mwana kuringana na riu nigetha uhote guikara game-ini, tondu wamurera kuringana na hindi iyo ukwambiriria gukora ndurahota gukinyira mwana waku tondu ona onia canuku. Ithuĩ tutiarerirwo na thimu guoko, ciana cia Nairobi ciragwo meria irio kana gutunye thimu. Ithuĩ tutiawe thimu, koguo ungigeria kurera mwana uria we warerirwo ri hihi no uhitie tondu ona technology ikuo, ona mwana waku ndakiri ni umutwara twarite kirathi kingi. Na riu ri gukire aciari angi nao magicenjanagia mbeca na ureri. Ringi ndurahota kuona mwana waku wega kana we ni urutaga wira kunene na mwana, koguo hindi ria wamuona ugakimuhe mbeca ukamwira thina ku wikenie, koguo mbeca igatuika nicio ireka ureri. Ona ningi kuri aciari makoragwo na ciana ona tutu tunini, ugakorwo ati kana kau urakahe kire giothe gakwenda, gagathie supermarket gakarira ugakanengera, agakwira nataka hii ndirenda giki, ukahe mwana ugatunia mwana. Wona watunia mwana, mwana ucio uramuruta thiini wa thino. Andu matiheanaga ni kuheo mekaga atia maheagwo. Mwana ucio akura atuika teenager na atuika Gen Z, wamwira aca agukuria niki giacenjia tondu turite wikite atia uhete. Na aciari acio nio maragita ciana ciao kababa na kamama, na ni uraigwa makiuga ni ari tondu ona ni ndaciendaga na ndiarire. No wega gukimurera hihi uri utarerirwo, na no wega tondu nona ni ukimuhete githomo ni aragithia akiri na iratu cukuru na ringi we wathiaga utari. No ningi tiga gutunururukia mwana tondu ndagika ya mwisho we ni ugacoka ku regret. Ni turamona kuria mokite ona nginya ciana nini. Undu uri ungi naguo ri wirute guthikagiriria mwana waku. Ni hindi iriku wanathikiriria mwana waku we utakwaria. Na njira nene ya guthikiriria mwana ri, uthikiririe mwana waku hindi iri araria nginya hindi iri atararia, tondu ona hindi iri atararia ri no araria. Kaingi na kaingi andu ni maugaga ciana ici nini, tondu I'm also a child therapist, ciana ici nini ati citikoragwo na stress. No mwana akira miaka 2 mwana ucio akoragwo aingirite thingi ya stress. Na hihi ri nikio kiratuma wone mwana waku aneneha ni araririkana maundu mekikire mwana, na aciari ingi moragia atiriri araririkana niki nari mwana, tondu mwana ona undu ndariganagirwo ni undu wa age yake ndahotaga ku process, koguo uigagwo thiini wa hakiri na psychology tuwitaga unconscious. No aneneha ri undu ucio ugakura riu akauririkana ugoka conscious, na niyo itagwo na githungu trauma. Riu nikio raigwa ugakora mwana ndaraigwa kirathi, ni ararema, ni arora cukuru, no wathie gwe counselor araririkana maundu mekikire tene, no muciari ukaga koria atiri araririkana maki kai mekikire gwake. Thikagiriria mwana hindi ria araria na hindi ria atararia, na ngeheana ngerekano ya ciana nini nigetha njoke heane ngerekano ya mwana munene. Ni ati ni ndararagiria mwana ucio aracokire kumenyeka yari defilement case kana ni aripetwo ni muiritu wake wao wa wira. No era nyina ri erire nyina atiriri, mam kuna mtu ananisubua, anti ananisubua. No nyina agiciria atiriri, no uria ciana ithumbura cithumburagwo. Mwana ucio akiambiriria behavior ege yari very queer, nginya muciari akinjira tarora mwana uto ni ndirona ena tumaundu na ni kuri undu ndiramenya ni atia. Riu mwana ndamwariria na icio nini nacio itiaragirio, uroraga mwana uria araikara, ukona uria arathaka, ukona uria areiga, ukamenya. Nino twacokire kumenya agereire through defilement kana kunyitwo kwa hinya ni muiritu. Ngiuria mami wa watiriri ni ari akwira, ni aranjiraga anti anamsubua, na tondu ciana uguo niguo ciaragia ri, koguo ndungitindanira. Na ningi mwira ni ungioire ikinya ringi ria kumenya anakusubua aje. Kumanagia no muthi wirute guthikiriria mwana waku, tondu ona hindi ria ahitukiaga statement kanini, a statement kau no gakorwo karanina maundu maingi. Na tondu ciana ni very sensitive, ciana ikuroraga uthio, ciana ici nini makuroraga maitho, na gagikwariria gakuroraga maitho nigetha konekana ni urenda kwaririo kana ndurenda kwaririo. Na kaingi ungikorwo wi murakaru ni unutaga mwana ni akwehagirira,
mwana nĩ ta mũndũ mũgima nĩguo tũmoyaga ta psychologist no magakorwo nĩ anini koguo tũmatuaga o ta andũ mangĩhota kwĩ express hĩndĩ ĩngĩ narĩo ngĩhũrĩrwo thimũ kĩroko gĩa tene nĩ mwana wĩ thĩinĩ wa college akĩnjĩra kũndũ ekora na arĩ wika na ndaramenya nĩ atĩa kũrathire na kũringana na ũrĩa ndarĩirie nĩ ndakĩmwĩrire thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ wambe ũthimwo ũheo ndawa nigetha tũcoke twarie koguo rĩu nĩguo anjĩraga mathire gũkena na arata ao akĩheo drugs agĩthiĩ na akĩnyitwo kĩa hinya no nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda twarĩrie aciari akĩnjĩra aca nĩkĩ tondũ watani judge nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte statement iyo ya unani judge watani judge na nĩ wa mĩaka 24 koguo angĩkorwo nĩ angania tondũ nĩ over 18 ndirĩ na rũtha rwa gwĩka atĩa rwa kuga no nĩ ndacokire kwĩyũria atĩrĩrĩ aciari a mũirĩtu ũyũ rĩ ko nĩ aciari mamũthikagĩrĩria rĩ ona mbere ya hũrĩre thimũ rĩ angĩambire kũhũrĩra aciari hihi we rĩ mwana waku angĩthiĩ na kuwa acemanie na thĩna rĩ nĩwe angĩamba kũhũrĩra kana we ũngĩkorwo wĩ wa mũico kĩu nĩ kĩũria wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na ũngĩenda nĩgetha mwana waku akwaragĩrie tuĩka mũrata wake na mũrata nĩ aiguaga kaingĩ tarĩu we mũrata waku ona mũngĩcemania nake hĩndĩ ĩrĩa na stress nĩ ũmenyaga ũkamwĩra ai no mũthĩ ndũrĩ mũkenu tondũ wĩ mũrata we watuĩka stranger na mwana waku ndũrĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa mũkenu na rĩrĩa atarĩ mũkenu ũngĩtuĩka mũrata wa mwana waku atĩa na kũingĩra thĩ yake na kũmenya kĩrĩa endaga na gũikara ũhanĩte o take ona angĩkorwo wĩ mũciari no ũgĩikarĩre gĩtĩ kĩa mũciari wega tondũ kĩrĩ o mũciari kwa njĩra nguhĩ nĩ rĩrĩ maũndũ marĩa mwana waku endaga okorwo nĩ twana tũtũ tũnini rĩ menya rika rĩake angĩkorwo auma cukuru rĩ ndũkamũrie homework ĩkũ ũmũrie homework ĩkũ mwĩrirwo atĩa nĩ mwarimũ no ndũkanatigĩrĩre kĩũria kĩmwe atĩ wahana atĩa cukuru nĩ atĩa ũgũkenirio ũmũthĩ na nĩ atĩa ũkũrakaririo ũmũthĩ mwana nĩ agũkwarĩria na hihi ambĩrĩria gũkwĩra magũthakaga na ng'ania thikĩrĩria tondũ out of that ũndũ ũcio ũtara make sense no ho ũkũruta sense teenagers nao rĩu mambatĩte nginya Gen Z ĩrĩa tũkoragwo nayo kũrĩa NIBS nĩ makinyaga handũ makeherera aciari nĩ ũndũ wa age na confusion na nginya transition ya gũkiuma childhood to adulthood no hĩndĩ ĩyo nĩ rĩo ũbataire gũcaria mwana waku arĩ thĩinĩ wa gĩthĩna-inĩ kĩu nĩgetha ũmuoe ũmũige haha na rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũbataire kũmenya arata ake mũno nĩgetha ona angĩthiĩ na kuwa hĩngĩke nĩ ũkũmenya ena ng'ania na ena ng'ania no aciari aingĩ matiendaga kũmenya arata a ciana icio tondũ maugaga niĩ ndirenda ũhoro wa arata arĩkoragwo nao no ndagakuonia ona angĩthiĩ na kuwa thiĩ party acererwo kaba ũyũ arata ake tondũ nĩ ũramenya no ũthiĩ ũmũrute hana handũ hothiaga gũthitanga borithi ũkiugaga mwana wakwa ndaroneka ingĩra thĩinĩ wa the world of your child kana thĩ ya mwana nĩgetha ũmũmenye na ũmũ-understand no ngĩkwĩraga ũtuĩke mũrata wa mwana ndinagĩkwĩra nawe ũtue mwana mũrata waku mwana no akwĩre maũndũ mothe ũhana ta mũciari no akũhe stress ciake ciothe tondũ we wĩna hinya wa kũmanyita kana wa kũma-process no we ndwagĩrĩirwo nĩ kũhe mwana stress ciaku ona angĩkorwo ũrona nĩ akinyirie kana nĩ akinyire age ihana ona tondũ wona wamũhe stress ciaku wĩ mũndũ mũgima rĩ mwana ũcio nĩ ũmũ-abusaga na abuse nĩ abuse o ũrĩa gũkoragwo na verbal abuse ĩyo nĩ abuse o torĩa gũkoragwo na sexual abuse ĩyo nĩ abuse tondũ nĩ tũnyitaga meciria make mĩgwate nĩ ta rĩrĩ angĩkorwo hihi kĩhiko gĩaku kĩna thĩna ũkona mwana waku rĩu ũkamenya no ũyũ ũngĩrutĩra stress ũkamwĩraga mami wanyu ahana baba wanyu ahana mwana ũcio nĩ ũmũ-confusaga tondũ nĩ arigagwo niĩ ndĩ waũ ũgathiĩ na kũu ũkamwĩraga ũrĩa ũhoro wa andũ anyu ũrĩa cũwe atarĩ mwega ũrĩa tatawe matarĩ ega ũkoya rũmena ũkanengera mwana ũcio ndahotaga gũ-process maũndũ macio ũngĩkaigua wĩna stress tondũ andũ othe nĩ makoragwo na stress nginya niĩ caria mũrata wa rika rĩaku
umuhe stress ciaku ucarie counselor kana uke kwi church leadership umahe mathina maku handu ha kuhe mwana reke mwana waku akure reke akure uri agirire ona angikorwo college tika kwambiriria kuga nina mwana wakwa gutiri kindu tuhithanaga aca ambiriria gutuika muciari nowe make sure dana kuhitha maundu tondu wi muratawe haha ni ngwenda kwaria uhoro wa andu aria hihi nao makoragwo na marakara ukona mothe mararekereria ciana na kaingi ri ni turakaraga no twara marakara maku kuri kiria gikurakaritie kana kuri mundu uria ukurakaritie handu ho matware kuri mwana ndarageria mwanake wa around 22 there na ranjiraga atiriri he maundu maingi muno ndirerirwo ni mam tondu ni ndirendaga kumenya kuria ndaumire na ni ndirendaga njire uhoro wa my dad no riu riria araheaga ndeto cia baba ri ni ndireyuririe kaba itangiramuuririe ndiramuria niki na aranjira na nikio ndoka wabici ndamuria niki aranjira tondu ni aranjirire maundu maingi muno na ni ndirarigwo ni uria ngoma process riu ni ndiramutaragiria ngamwira atiriri ona mami wanyu ri ari ona stress riu koguo ri ni ta wahutia kironda wahana ta wakionoro riri kirendaga gwika atia kuhona no aranjira atiriri ndagi nini ni agireirwo ni kwira koguo no ngikona mwana nenehete mwana ucio ndanenehaga tondu no mwana mathani agocwo koguo ona ngikwiraga utuike murata wa mwana no ingikwira ona bado wimenyerere ningi ndugagituike murata wake muno kana utue mwana murata guo reke itumenye uria tukuhota gushare stress o tukireraga ri tondu ni turi era ino ya kuheaga ciana kila kindu hihi nigetha matuike closer na ithuiri ririkana mbeca citingigutua muciari mukinyaniru hindi ria uraheana cie theri hari mwana no gukorwo ho gwaku presence yaku hari mwana kiu ni kindu kimwe kia goro muno ona mwana angikorwo gutire kindu uramuhe ndagika mwisho no aka appreciate ati mami akoragwo hau baba akoragwo hau hindi ria ndekaga atia ndareragwo na ringi hihi we ma stress mari okoragwo namo maumire o hau hagukorwo ati hihi he handu he ka gap gatigirio gatagati gaku na muciari waku na no ngwire riu ndugagatigire ciana ciaku na nigetha nacio ciana ciaku itigathi gwika atia gukaheana no na kuhana ro uguo ri ni tuikaraga the ya moritu maingi koguo ni urabatara kurekereria mwana waku agerere stress iria igeragirwo muturire-ini ari o mwana munini nyanji hau ri angiko mwana waku ni athie na ku nierwo ti muthakari handu ha ume nyumba uthi ukore kana karia kamwira ri especially atumia mathani agocwo ri ugathi na kana gaku kanyitete uguo ati nyonia no ruwe na kana gaka kamwira ti muthaka ruwe na mwana mukambiriria gucokaniria ukambiriria kumuria niki ureka mwana ru we na mwana waku agethi na ku aheo bullying kana ekwo bullying tondu bullying no mukimui tigekorirwe ri physical ndugana tidio githie gucaririria the bully tiga akorirwo hihi ni ati hangirio kana ni ahurirwo no angikoni uhoro wa kwirwo ni muraihu muno tiga kuroka cukuru guthi kurora mwana waku ati tondu ni arariraga ikaria mwana waku thi umwire atiriri wirirwo wi muraihu tondu wi muraihu no umenyo na wero wi muraihu ri you are fearfully and wonderfully made mwana ucio ni uramuruta atiriri ati life ni koragwo na frustrations no ukamuhe ngoro nyumu nigetha etikire guikara ririkana ndungihaririria thi ni undu wa mwana no uhariririe mwana ahote ku face thi nitwaiguithania tondu riu ri wakambiriria guthi hari kana gaka gaitura ri ucoka wambiriria guthie primary ri kuria athie ri ni urithi uguo gathie nginya kuria mwana waku araruta wira na githungu tugaga atiriri empower your child to face the world other than preparing the world for your child the dog mehota ona hendira marare na guku mandamano ndigwiciria he muciari ura mahete rutha no nuona no guthie marekire atia marathire ruko oguo tiga kumu protect kuri ruo no muno ri mu empower nigetha ahote ku face ruo ru hari nao aciari angi mendaga mwana hane tao mwana hana tawe ona ungirora maitho na kia hana tawe no ndukareke kiheo giake kihane giaku
Uria ndirenda kuga ni riri no ukorwo hihi ri he undu wendaga gutuika ukiaga gutuika hihi ukigwa kigeranio na ndwagituikire ndagitari uria wendaga riu ukauga atiriri ni una ndaga gutuika tondu ni nderiragĩria gukorwo na nguo cia ndagitari mwana wakwa ni wogeka atia ugatuika riu ugakifrustrate mwana enda kothi ino ndurenda eke mwana athie cukuru na ena talent ndurenda arute uramiuraga kumiuraga nigetha mwana hane tawe no ni gwenda gukwira atiriri na githungu a child is not your extension wewe mundu we mwene wombirwo ni Ngai nake mwana waku ni mundu nake kiumbe wombirwo ni ki ni Ngai ndukagerie kuhana toraringithania mwana no uria we utatuikire mwana ndangituika we na we ndungimutuika hihi ungirekereria mwana arute kiheo tondu o kila mundu ni akoragwo ahetwo uniqueness ni Ngai ungirekereria mwana waku arute kiheo kiu no gicoke gigukenie tondu ari exercise aga kiheo kiu ena gikeno kingi muno na nikio turaface mathina maingi tondu turatwara ciana university na college tukienda meke uria turenda kana ona pathways cio jenga kugaga pathways cia junior school turenda mwana o STEM na ndagirirwo ni kuoya STEM agirirwo ni kuoya art and sports riu ukona kwina confusion nene tiga kuga ni wakwa reke njike nake uria ngwenda ti waku ni wa Ngai wewe muramati you are just a steward uthikiririe mwana umenye kiria arenda we ukorwo hana ta consultant kana supervisor ninyonire githomo giki twina nginya andu marikitie kurera na ringi ni parents in row no ni gwenda kuga atiriri gutiri stage muciari atamakaga ni undu wa mwana my mom ni mukuru tondu no wa overeat something no ni uiguaga kihura thimu akoria muri oega kuu ni kuraura na arauri horo wa Nairobi na nui Nairobi ona kungiura gututigikoragwo na migunda minene riu ukona ni aratuika very concerned no na aciari acio nao ri ni aria riu nao mararora ciana ciao cikigia na micii na ni gwenda kuga atiriri angikorwo Ngai ni akuhete chance iyo ya kuona tucucu twaku ri ni gwenda urore ciana icio cia muruguo kana mutumia wa muruguo kana muiretu wa kuria kana muci wa kuria muiretu waku ahikite na gitio kiho ndugatuike nyabara wa nyumba ya muruguo na ni akwehereirie agithii undu uria mwega ri tuika ta consultant kana ta mutari wao ati ona mangiona thina ni maguka kuri we ureri nduthiraga ni mundu uthiraga na riu ri kuri angi nao makimakaga makauga ehe mwana wakwa ri ni akiguranire kana mwana wakwa ni ahikire no ndaikaraga ki wega ungikorwo ni uhete ni wa mahete space maria nini meikarie na magerere through muturire nawe no na hihi ndwathiaga kumagiria matikaigue ruo rwa muturire ri ona magia na micii yao ri ciana icio ni ihotaga kwirugamia koguo ri no wega urekererie micii ya ciana ciaku ona wethereme o uguo watheremire ndiraririkana mutumia ungi uranjaririe ira wa itura ritu arambiririe kunjira uria mutumia wa murio ara frustrate murio na akauga ni muiritu uyu ri ni mwanake oni ni ndathomithirie ngithie mabuti riu mwana uyu wakwa riu nake mutumia oni okire ona ndarekaga njari riu nani niguo ndiramwira atiriri oguo athomithirie murio ri no yona aciari aria ni mathomithirie mwari andu aya ni athomu ki eri na hindi rio kamona ta ciana ciaku utige kuga uyu wa nanja na muruguo hindi rio kaga kumatigithukanira no rio geka atia ugakena ngenda kurikia ri nituguthomete thiini wa ithoma ria keri thiini wa buku ya Luka 7 11 to 17 na nitukuonaga Jesu agithie itura ria Naini na tukona hena mutumia mwana wake akuire na riu athiaga kumuthika no mutumia ucio ari na ruo ruingi muno otore mundu akwirirwo ni mwana akoragwo na ruo rutangihota nginya kumenyeka uria ruhana na hindi ria athire na agikuhiriria Jesu akimuiguira tha muno na hena kamuhari Jesu amwirire atiriri tiga kurira no Bible ikugaga atiriri ati Jesu akimuiguira tha akimwira tiga kurira kuonania atiriri ati hindi ria uragiika ni ciana ciaku kana hindi ria ciana ciaku ithire njira ici na ciathie njira ici Ngai ni akoragwo agikuiguira tha we mwene
no ũngĩhota gũthiĩ kũhoera ciana ciaku ũcitware mbere ya Ngai, Ngai no akũgirie maithori. Na mũno makĩria rĩ, Ngai nĩ akoragwo akũhete ũũgĩ. O mũciari nĩ akoragwo agaĩirwo ũũgĩ nĩ Ngai wa gũtara ciana ciake. Ũũgĩ atangĩhota kũheo nĩ counselor, atangĩhota kũheo nĩ mwarimũ, aheagwo tu nĩ mũciari. Na ũũgĩ ũcio ũngĩũruta kanua-inĩ gaku, hĩndĩ ĩrĩa mwana waku agakũra, agakorwo ahana ta video, igakorwo ihana ta video ĩrĩũkaga mũtũrĩre-inĩ wake mahinda maingĩ. Na nĩkĩo we rĩmwe nĩ ũririkanaga maũndũ marĩa mũciari akwĩrire tene, kana ũkaririkana ũrĩa babaguo kana mamu wanyu akwĩrire hĩndĩ ĩrĩa warĩ na thĩna ta ũcio. Tondũ kĩrĩra kĩa mũciari gĩkoragwo kĩhana gold. Ũngĩaga kũhe kĩrĩra kĩu mwana waku, gũtirĩ kũndũ kũngĩ akaruta, tondũ no Ngai ekĩrire we mwene. Koguo no gĩtwaragĩra ciana ciaku Ngai rĩ, we nĩ ũra-play part yaku ya mataro marĩa Ngai akũhete ũmwĩre. Ndiũ kana nĩ ũramenya he ciugo wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mwana waku, na nowe tu wĩnacio, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ ona moka counseling nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ndĩrenda warĩrie mwana waku, tondũ nĩ menyaga he kiugo mũciari akũruta, na kiugo kĩu niĩ ndingĩhota gũkĩruta tondũ ndirĩ mũciari wa mwana ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio aruta ciugo icio, no iguaga ciana icio ikiuga, hivyo madhe ameniambia ni ukweli. Uguo nderwo nĩ mami, no uguo nderwo nĩ baba, nĩ ma. Rĩu koguo rĩ, ĩraga ikara ona ũkĩmahoyagĩra kana ũkĩmatwaraga he Ngai ta mũtumia ũyũ, nĩ ngwenda ũmenye atĩ nĩ wega mũno gũikara onawe ũkĩmaheaga kĩrĩra, tondũ kĩrĩra nĩ kĩa magegania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ, rĩu ngĩrĩkia rĩ, no ũtuĩka ndaiguire mwaria mwega ndarĩkagia rĩmwe rĩ, no rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrakĩrĩkia rĩ, tondũ kwĩragwo kabarĩa marĩkagia na mathaa marĩa mahetwo nĩgetha magetwo rĩngĩ. Ĩtiguo? Ĩto mwende njũke rĩngĩ ndaiga mathaa? Rĩu rĩ, harĩ andũ angĩ na harĩ ngurubu ĩngĩ ngwenda kwarĩria ya aciari aya mareraga ciana marĩ aika, kana metagwo single fathers kana single mothers. Mũndũ ndatuĩkaga single nĩ ũndũ wa ũndũ mwega wahanĩkire, hihi no ko nĩ gũkuĩrwo kana hihi mũgĩtigana kana ũndũ, no ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mwega. Na rĩu rĩ, no ũkorwo we mwene ndwahonire out of that breakup. Rĩu hihi wonaga mwana ũkona ũcio wagũtigire. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ mwana waku rĩ nĩ different mũno na ũcio wagũtigire. Na kũngĩkahotekeka mwana ũcio agakũria kũrĩa aumire, tondũ mwana nĩ akinyaga ageti identity yake, ũkamwĩra na ndũkanamũhenie. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanauge na emotions. Na ningĩ mwana eragwo kũringana na age. Tondũ ndũngĩkĩra mwana wa wanyu atĩ anga baba wanyu athire kwanga mami wanyu, athire na kũu, tũgĩtigana, tũgĩka divorce. Ĩyo nĩ stress nene mũno ya mwana kũdigest. No rĩu aciari angĩ kwanza ciana ici nini rĩ, marĩkagia na kiugo kĩmwe, nĩ aringirwo nĩ rori. Ndũkanahenie mwana, tondũ wahenia mwana ndagakuohera. Mũnene agakwĩraga we nĩ wahenirie. No ndauga merwo kũringana na age. Koguo ti ũthiĩ hwaĩ-inĩ wambĩrĩrie gũikaria mwana waku thĩ ũmwĩre ũka haha ngwĩre kũrĩa waumanire we. Meragwo na age. Mwana angĩkinya hihi above 18, hĩndĩ ĩyo no ũhote kũmwĩra ma. No ũkĩmwĩra ũhoro wa ũcio mwatiganire nake, ingĩenda wĩke maũndũ merĩ. Ndũkanamũtue mũraika, tondũ nĩwe no mwagĩtiganire. Na ningĩ ndũkanamũtue ngoma, tondũ ti ngoma. Tondũ no mwakĩrĩ nake. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, be very fair. Ndũkende mwana kũmũtua ũguo, tondũ ningĩ wa mũtua ũguo rĩ, agĩaga na curiosity ya kwenda kũmenya, na nĩngwenda kũmenya ngoma ĩrĩkũ ĩrĩa. Na angĩ mokaga makauga, niĩ ndĩrenda kũmenya kũrĩa ndaumire. Ũguo noguo ndĩrenda, tondũ rĩngĩ nĩ orire cukuru nĩ boarding, makandĩka marũa, makauga athiĩ gwa counselor, aheo session ta 4. Rĩu process ĩno yothe rĩ, nĩrĩo njĩtaga aciari ngamwĩra atĩrĩrĩ, mwana arenda kũmenya identity yake. Mũciari akambĩrĩria kuga, tũngĩatwĩrire kana ndũngĩanjĩrire. Nake mwana akamwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtingĩanjĩtĩkirie. Ndoria mwana ũcio oraga cukuru nĩkĩ rĩ? Akauga niĩ ndĩroraga cukuru as a way of attention. Ndĩrendaga tu nyite attention ya my father or my mom. Nĩ ndamenyaga ndora cukuru nĩ makũnjĩtĩkĩria. Ũremi ũrĩa hihi mwana waku enaguo, no ko hatirĩ ũndũ mũnene arenda attention. Na arauga atĩrĩrĩ, nĩ harĩa atarauga na kanua, mami ndeithia, baba ndeithia.
teithia mwana waku na no umenyire na kwaria na gutuika murata wake na Ngai arokuhe ugi ucio. Ningurikiria hau no ningumuhoya ati mukiuma no mugerere haria hari ngari itu mwe brochures nigetha mukione ma courses iria twikaga kuria NIBS. Ona wikarite nayo no njega tondu ni ugugithi kuona iria ciothe twikaga. Rekei tuhoye. Twagucokeria ngatho baba mwega, twagutia na twakwambararia. Tuka mbere-ini yaku tuhana ta aciari na nindahoera aciari ya Mwathani, ndakuhoya witikire kumahe ugi wa kurera nigetha matikanakirie uguo Mwathani Ngai merire gugaciara ciana ciao. Ndahoera aciari aria othe ciana ciao morire ndawa-ini na angi makorira maundu matagiriire. Ndakuhoya kiugo giaku witikire kumahe ugi uria uheaga aciari na nigetha hindi iria mararia ciugo icio igathie ciaririe ciana ciao. Ndakuhoya witikire kumatwikia a hakuhi muno na ciana ciao na nigetha mamenyage mathina maria maragerera. Mwathani we nĩ ruo rwa gute mwana ona nginya kuhitukira ndawa-ini kana uremi-ini, na nikio wonire mutumia ucio no kimuiguira tha no kimwira atige kurira no kimteithia mwana wake no kimuriukia. Ndahoera aciari a Mwathani Ngai aria ciana ciao citari na kuria mari na aciari makaga nginya hope yao. Ndaguthaitha witikire kuona kiriro kiao umaiguire tha turia waigiriire mutumia ucio wa ndigwa. Na matiga moko-ini maku baba na reke kiugo giaku hingo ciothe kimaririkanagie uhoro wa githomo kia umuthi. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia. Amen. Mwathani amurathime. Thank you Aunt Trufena. Nitwarathimo riu tukuongania muhothi